Thirikari ikoretwo mihang'o-ini ya gukinyaniria itugi inya cia uthii wa nambere, iria ni waki wa manyumba, ugima wa mwiri, uthondeki wa indo guku bururi-ini, o undu umwe na gutigirira ni kwagia na irio cia kuigana kuri mundu wothe. Ede kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni kambuni ya Infotrak, uronania akenya aingi matire na umenyo wa itugi ici inya na bata wacio ni uriku, kuona gicunji kia 53 kia akenya matire na umenyo, guku no gicunji kia 47 kia akenya mari na umenyo. Na thitima na mai ndimenya kana cia makana cia ukuri turu ndicionaga. Ndi hau no ndariirie ndiwire ati uguo ni. Ndiramenya kwaria ma ndingimenya. Oh, anyway. Tugicera icigo-ini itiganite guku bururi-ini, amwe a Kenya matiui itugi inya ni kuga atia hari uthii wa nambere, ona kana ningi kumenya bata wa itugi ici inya ni uriku kuri a Kenya. Hali ya usalama Kenya Ya samba. Asa. Kindu gitagwo githomo ni kiega, security ni njega. Nishiwe todo. Language ya tete. Yo ithatu. Kuringana na uthuthuria uyu wa Infotrak, gicunji kinene kia Kenya gitikenetio ni uria bururi ukoretwo kiegariurania, kuona gicunji kia 51% kiugite bururi urathii na njira iria itagiriire, guku no gicunji kia 36 kiugite bururi ni urathii na njira njega. Mamwe ma maundu maria kurerikana macungiriire a Kenya aingi kuga Kenya ndirorete njira iria yagiriire kuringana na uthuthuria uyu ni mamwe na garama ya muturire, wagi wa mawira, ungumani uria ukoretwo kuo, ukia munene na maundu mangi matiganite. Kuringana na uthuthuria uyu, andu eri hari 10 muno makiria mbeu njithi matire na mawira, ari gitumi kinene kiria gicungiriire thina munene gukorwo kigumira mbeu njithi. Ona thengia wa ukorwo thirikari ni thiete na mbere na gutindikiriria bata wa ukinyaniria itugi inya cia uthii wa nambere, akenya aingi ni monekete kwa ukorwo no menyo no tauku wa itugi ici inya, ukiguciriria bata wa thirikari gukorwo igithomithia akenya itugi ici inya ni iriku na bata wacio ukorwo ri uriku kuri akenya. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.